na andå a kå ina harä a ndona matå inagira nä ndakena nä kuona nä kå rä na andå mwä taga arä a mehumbä te na mwä humbä re å rä a andå aitå magä nä gå korwo makä ona makimakenia ni wako ntuma go kunyita ogeni no ndebe kwina maundu maingi muno kwina urugari ndirona ni muretete andu na muramera ati uhoro wa murani kana nomination ni ugakorwo na njira ire yagirire na uti mundu kaigwa tahinyiririo ni murahe andu mwihoko atorauga atiriri Njoroge na Kamau ni ati ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee nyambe menyithia andũ aitũ ati na ti kĩama kĩa Jubilee Njoroge na Kamau ni tugite ati ta tuge ta thirikari na ciama ciothe ni tugite na tukahitukia bunge ati IBC ni yagire ni gukorwo gi contact nomination cia ciama ciothe kagutiriria hau ni gatha muthii na mbere na ndereti ni na mbere here gakunde tumayo ngetha mutindeke na ndereti no uguo murera andu ni kwenda mamenya ati gutiri mundu gatunya nomination kwenda kumaiguithia ati gutiri mbeca makaruta cia nomination ni to factor in that money in the budget koguo andu matigakona guo atundu wira ucio karutwo na IBC ha kiharo ni kianyu asante thank you Muthenya mwene turi muone ria Njoroge wagiriria kungaga kuma mwene wagathi mwene uri ungi thengio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV haria hothe uri itwigire ithaini ria keri ria uteti na utongoria ndera tumurika maundu matiganite megie Jubilee megie campaign megie ithurano cia wamurania na undu wothe ungeigwa wina bata muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV no tutumire kwitukira Facebook page ya Njoroge wagiriji yakwa toguo igwa ni roka isha ikuhim tuna mheshimiwa mwene wa Kamanda ni mubunge wa Starehe no mwe wale marahirwo wira wa bata muno ni President Uhuru wa Kenyatta wa gutongoria campaign cia gugathurwo ringi gwake ikireka ria keri hindi ithurano cia mwaka wa 2017 mheshimiwa mwene wa Kamanda geithekana karibu sana thank you muno governor kama waka ng'ethe asante sana thank you muno karibu sana asante muthenya ira murari na mucemanio murari wake mucemanio uria twari naguo ira Kamau reka njuge ni twirigite mutongoria wa bururi Bomas kwanirira andu aria magiri ni gukorwo magiteithania nake na thiini wa maundu maya ma kuhota gukorwo magitwarithia campaign cia president na ithuĩ tũrĩ timu iria aheire wira ni tukoretwo tugicemania na njumbe aria thure na tugacemania na MCs aria mathuritwo Nairobi na irarĩ kahinda ya gucemania na andu aria marenda iti tutihotete kumenya biũ ni andu aigana marenda iti ona ta mucemanio ucio wa ira nĩ rokĩtwo nĩ andu ta 1,000 no ndũngĩhota kuga kana andu acio 1,000 nio marenda kuhuranira kinya ndagika ya mwisho riria andu magacokia maratathi no wega tungirametire nigetha ona tuonanie turi hamwe na ni tukwenda kurutithania wira na aspirants aria othe na ahuraniri marenda iti wa mbere Kamau ithuĩ ta team iria thugĩtwo Nairobi ni tukwenda kwira andu aria marugamite Nairobi na andu aria aitu na rũthiomi rũrũ ndĩraria nao nĩ ati uhoro wa timu ya Nairobi ti uhoro wa gĩtĩ kĩa maina wa Kamanda kana aria marenda gavana kana aria marenda guthurwo itia marenda guthurwo timu-inĩ wĩra ũrĩa witũ mũnene nĩ kuona nĩ twadeliver Nairobi na nĩ kuona ati president wa bũrũri nĩ ahotirwo Nairobi ĩno nĩ mũng'ethanĩro na kura ta 70,000 ũguo 70,000 last election na nĩ tũkwenda kuona ati ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda gũtigĩrĩra nĩ tuona ati president witũ nĩ watongoria na Nairobi na ndĩmũrie andũ arĩa a rũrĩrĩ rũrũ ndĩraria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ni mukwenda kumenya ta inyuĩ Kamau na tari we umite Kinangogo na wira waku rutagira guku Nairobi na guku nikuo mugate waku na ciana ciaku ireagira kura yaku ntiga kumitwara Kinangogo andu mangitikira moke Nairobi aria moere kura Nairobi aria marutagira wira Nairobi aria mekagira maundu mao Nairobi tutirenda ithuĩ ku import votes turenda kuga mundu ũĩ
muciĩ wake ũrĩagwo na agatwara kamũgate kuma Nairobi. Kura ĩyo nĩ tũramĩenda mũno Nairobi ĩno, na kura ĩyo nĩyo yatũmire mũtongoria wa bũrũri ahotwo Nairobi. Nĩ gũtuĩka andũ mainũkirie kura cia gĩcagi na marutagĩra wĩra Nairobi, magĩtũtigĩra Nairobi tũhotwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ndĩrenda gũkwĩra Kamau nĩ kũrĩ andũ maumaga kũnene mũno, kilomita ta 4,000 na kĩndũ kumana kũu Gĩthumo gũka kuoera mĩtĩ gũkũ Nairobi. No ta wĩcirie andũ aitũ arĩa me haha na tũhakanĩte nao Nairobi mationaga Nairobi terĩ bata. No ndagĩka ya mũico andũ nĩ makamenya atĩ hinya ũrĩa ona ũkoragwo na gũkũ Central na kũrĩa kũngĩ umaga Nairobi ĩno. Ũguo rĩrĩa Nairobi ĩno ĩgatuĩka nĩ yarehe thĩna-rĩ, nĩ ĩgatiga kũrio Maina wa Kamanda yũrio andũ othe nawe Kamau ũkorio, tondũ no mũhaka tũgerie kũmĩgitĩra, no mũhaka tũgerie kũgitĩra indo cia andũ na andũ mamenyage atĩ devolution rĩrĩa yokire ĩkĩhe kaunti mahinya maingĩ mũno. Andũ matigae kũrora Nairobi ũrĩa yarĩ na makansora na ũrĩa yarĩ ya kanjo ya hĩndĩ ĩyo, mamenye ĩno nĩ thirikari terĩa ĩna president witũ, ĩno nĩ thirikari ĩna maminista 12, ĩno nĩ thirikari ĩna ma PSs, ĩno nĩ thirikari ĩna managers aingĩ mũno marandĩkwo. Atĩ thirikari ĩno rĩu twĩnayo ya Kidero nĩ yandĩkĩte andũ a kuma 304 andũ hakuhĩ ta 50. Koguo nĩ ta thirikari o terĩa ĩna mũtongoria witũ wa bũrũri. Koguo nĩkĩo timu ya Nairobi tũrenda kũrora atĩ ũndũ ũrĩa mũnene tũrenda Nairobi ĩno kwanza nĩ gũtigĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi nĩ gĩoka moko-inĩ ma. Haya, Mheshimiwa Maina wa Kamanda, niĩ ndikorio, niĩ nĩ niĩ ngoria. We nawe nĩ twakũria niĩ nĩ ciũria ngoria, tondũ nawe nĩ ũgakorwo tũgĩkũria atĩrĩ Kamau wacangĩire ha, nawe watũteithĩrĩrie ha, nĩkĩo ngwĩtire. Thengiũ mũno Mheshimiwa. Rĩu-rĩ timu ĩno yanyu nĩ nyitanĩte wega, tondũ kũrĩa kũngĩ kũracagũrirwo timu ici nĩ ũraigua andũ makiuga matinaiganĩra, ũrĩa ũrathurirwo ndaragĩrĩire, kũragĩrĩire ng'ania na maũndũ ta macio. Reka ngwĩre yanyu hana atĩa? wĩra ũngĩheanwo-rĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra na no mũhaka magĩkorwo. Wĩra ũyũ nĩ wĩra mũritũ mũno. Ta rĩu ũngĩrora ta mũcemanio wa ira ũrokĩtwo nĩ andũ 1,000-rĩ, logistic na tũmaũndũ tũrĩa twagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũratũhete mbeca tũrutithie wĩra ũcio. No mũhaka tũkorwo tũgĩcemania, tũgathondeka nĩ atĩa tũgũkorwo na mũcemanio ũtagũkorwo na thĩna mũingĩ, nĩ atĩa tũgũkorwo na mũcemanio andũ aitũ matagũka, na nĩ hĩndĩ ya siasa kũrĩ pressure na maũndũ maingĩ. Koguo nĩ wĩra wa kwĩrutĩra, na ngwĩciria mũnene nĩ onaga nĩ andũ arĩkũ mangĩhota gũkorwo na mweke ũcio wa tikuga kũrĩ ona andũ othe no mende kwĩrutĩra, no andũ othe matingĩgĩtuĩka nĩ ma-appointwo thĩinĩ wa wĩra ũrĩkũ. Koguo ndigwĩciria gwitũ Nairobi, ona rĩu tũrarĩ na andũ acio othe tũrarĩ nao, gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na timu ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na mbeũ ici, ona niĩ ndirakĩruta wĩra na Margaret, na nĩ twahũranĩire gĩtĩ starehe na gwĩthiĩ maũndũ maingĩ, no ũcio rĩu nĩ twaninire. Haya, thengio. Ona arĩa angĩ kũrĩ andũ maugaga mũndũ ũgwĩtwo Songo na mũndũ ũgwĩtwo Chebet, andũ acio tũkĩnyuaga chai every morning nĩgetha tũman Nairobi, na nĩgetha tuonanie twĩ hamwe, na nĩgetha tũhote kũnderia. Haya, thengio Mheshimiwa. Rĩu-rĩ andũ aya mũracemanĩtie nao, aya watarajiwa, aya mararũgama itĩ na amwe nginya nĩ mararũgama gĩtĩ kĩrĩa mũno, na ndĩrenda moke mũno, na ndĩmerĩte kwanza kĩrĩa gĩakwa arĩa mararũgama na niĩ ndĩramera atĩrĩ anake meho, mareke tũkorwo na waragania na tũtikarumane. Kwanza rĩu anake acio magĩciria nĩ manjokerie-rĩ nĩ megũkorwo makĩhĩtia. Niĩ na niĩ ndahana ta ithe wao-rĩ nĩ kũmatara atĩ tũkorwo na campaign, tũkũheana gĩtĩo nĩgetha nomination yathira-rĩ, ũrĩa wahota andũ ake nao acio ararĩ nao tũgũtirĩ, tondũ ũngĩkorwo wĩ candidate weherere gĩthurano wone nomination no arigwo kana yaga gũgũkenia-rĩ, wathiĩ gũkoma mũciĩ ndũgoka gũthurana mũthenya ũcio, na ndũnathiĩ gũkoma mũciĩ wĩ wiki, wathiĩ gũkoma mũciĩ na mwana waku na mũtumia waku, wahota in the process na supporters, ona tiga kwamba gũka supporter we mwenyewe. Mũndũ wothe ũrũgamaga ndarĩ mũndũ ũtangĩkorwo na family yake andũ ta 45-rĩ,
then we nduri giti urakienda riu wicirie andu ona tacio 50 tiga uhoro wa support matukite matiguka guthurana tune maraka ni guthurana ku tukiaga ri wa mbere president wicu ni aruskura tigona ya kutamujumbe andu acio ni magaguka guthurana nigetha tuhote kodi ningi wa mbere Nairobi tita Central Province kana kundu kuria kungi guku ite tukoragwo tugithie bamba kwa bamba na code ate tungi tiga hanini tukorwo tene turahurana hanini na toyo gusupportana ri nikio wonaga tukirusi tariu tungiaga kurugama na ite nyingi ite cia MCA Nairobi ri tohota kuona 70 riu ri andu ya watarajiwa ri mari na guya na inywe murahirwo era ni president marona ta muraendo sirwo ta murahirwo tigiti amutagirire gubingu amutagihoteka reka njuge atiriri mundu gwitwo turageria kwira andu atiriri na mbura itekura ikaga atia igwatagia ruhuho andu ni matige kugaga siasa ati we ni urarigwo one president wa bururi augite undu umwe ati githurano gitu gigekwo ni IEBC wethi ugacarie kura ciaku tondu ndagika muico ti Maina wa Kamanda kana timu yo karugamirira githurano IEBC niyo ego kana timu yao na ni mahetwo mbeca kuhitukira thirikari-ini tuhitukitie ta bunge tutirenda kuhana ta code riu tariu ni urona code ni rauga ndirenda uhoro wa IEBC tondu ki code irenda Raila urekaga nduonaga andu othe brother yake na amehaga tigiti na niwe matigithurwo koguo no arenda ku protect arenda ukamahe tigiti na tena akorwo akiona mbeca na candidate aria mararugama kuri mamwe yago na milioni 3 milioni 4 munene witu ndarenda tubia tu niko arauga andu aitu othe maigananio na githurano githio na gikone IEBC koguo andu aitu ni moe na ni turageria kumaiguithia atiriri ucio ti Maina wa Kamanda urauga kana timu ya Nairobi munene wa bururi na munene wa kiama gitu menda debute wake uguo niguo maugite na mbeca ta ithui tugacihitukia thiini wa bunge ko tutigutukitie uria mbeca ikuma ri niguo candidate aitu mangiuria aspirants aitu maugi atiriri iyo ndikahoteka tondu na mbeca icio ingikiuma ku okorwo ni 3 or 4 billion cia gwika nomination ire kiama kigikiruta ku no turauga mbeca tio makaruta nomination ici mwacimwe cingikagia na ngui ri cingikagia na njukaniriro na ngarari ri ndukwona IEBC tega ithukiria ritwa andu mage mwihoko nayo gugekithia githurano kinene mweri turenda kuga githurano giothe ona tariu ni ona kinya kia America kiu kiria kirwo na nikuo twiciragia kwina democracy nene muno no one mambiririe riu kwambiriria ona kuga ati ona riu githurano kiu ni mareciria kumwe ni gikiri atia gikeirwo mentality yo ni koragwo na mundu wothe muhote rimwe ri gutiri mundu witikagia ati ni ahotetwo wega ona ria giko ni IEBC kuri undu iguaga IEBC ni kumweneire kire no iyo ni human nature na andu aingi gutiri mundu witikagira kuga ni arahotwo no riu turera andu aitu metikire na mamenye githurano ni kireko ni IEBC na ona ko githireko ni IEBC kama uri iyo tugagika githurano reka tu assume IEBC yo ne arega ne kuga jabu de corona na candidate na nomination koguo andu ni meharirie gukorwo ati kungikorwo IEBC no ikiregeri still ingino tukathii na mbere na nomination na andu no magakorwo kuo tariu hau ni wakarito mathurito gutire kundu maundu marituhaga kamau ni andu marituhagia maundu tondu maundu mokaga na magathira tondu andu aya ni aingi muno mwecima Maina wa Kamanda makoragwo mari aingi mbere kwamurania andu aya ri no ndenda gukira ndere kamau gutiri githurano tutanire ngoretwo Nairobi no miaka mingi muno ri gutiri githurano kiama kiria kiri na andu aingi kiagaga Nairobi tariu Nairobi tutiri twaga more than 1,000 candidates at one time given time ya hede aspirants kahede iria kwaria hede ya mativari mari makiria mandu ngiri mana kindu yoka hede ya Democratic Party kuya Nairobi ri na ni ndari cia manethenre twari makiria mandu ka aspirants ngiri imwe ona makiria
koguo andu makoragwo mari o kuma Nairobi na nomination no cieka no kiama nä kä rä å rä a gä kaga na kiama nä kä å rä a gä kaga gugakona nomination na andu mageka atia no this time round ndigwiciria kuri tondu ona ta Nairobi nä tå kiuge if worse come to us gutuike IBC nä aremwo nä gwä ka ithurano icio rä kå rä egeka Nairobi gutuike no mũhaka ĩke rĩ Nairobi no mũhaka ĩgatuĩkĩra no aya rĩu tondũ nĩ wagweta ũhoro wa Jubilee rĩ hĩndĩ ya gũceracera bũrũri-inĩ ũyũ rĩ mwananchi aranjĩra atĩrĩrĩ Wanjikũ aranjĩra ti mũkenu na Wanjikũ ona no wage gũkoimĩra gũthurana tondũ Wanjikũ ahetwo ũhoro na akaũigua na akeyonera ũrĩa Jubilee ĩrĩ hehetwo uria Jubilee ĩrĩ na ungumania mũingĩ uria Jubilee ĩremetwo nĩ kũhũrana na ungumania ũngiuga atĩa kama ngwenda gũkwĩra na nĩ ngwenda icio nĩ ciũrio na nĩ ngoretwo andũ aitũ makĩnjũria mũno gũkũ barabara-inĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩna ta Kamau ta gũkorwo gwĩ thirikari-inĩ reka ngwĩre niĩ nĩ ngoretwo ndĩ opposition na ngakorwo ndĩ thirikari-inĩ nĩguo na rĩmwe ũngĩenda gũkorwo ũgĩka ciaca iria igwĩka njega mũno rĩ korwo ũrĩ opposition tondu hindi ĩyo nĩ gũkorwo wĩna mũgambo na nĩ gũkorwo na njũgũma cia kũhũra thirikari nyambe njĩre andũ aitũ na njiguithie andũ aitũ ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ corruption ĩrĩa ĩngĩtuĩka ĩrĩ kuo rĩ ĩkĩtwo nĩ mũndũ binafsi no ti thirikari ĩkĩte na ti Uhuru wĩkĩte na ti thirikari yake ĩkĩte oko kũrĩ mbia ciyĩtwo nĩ mũndũ na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ mbeca ciakorwo nĩ ciyĩtwo handũ rĩ kũrĩ na institution Kamau iria cithondeketwo nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo independent bodies cia kũhũrana na ungumania bũrũri ũyũ ciagĩrĩire nĩ ũtukũ na mũthenya gũkorwo ikĩrora akaunti cia Maina wa Kamanda na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe wĩ Kenya ĩno and also atongoria nĩgetha wakorwo na andũ arĩa me thirikari-inĩ na minister institution icio wĩra wacio nĩ gũkorwo ũcio ti wĩra wa Uhuru wa Kenyatta Uhuru augĩte mũndũ wake akorwo akĩiya nĩ anyitwo na ekĩrwo macegera na atwarwo kamĩtĩ no andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio rĩ anti corruption Tobiko magoti acio nĩo mararete Kenyans down tondu ona rĩrĩa Kamau nĩ ũĩ kũrĩ hĩndĩ president witũ atigithirie ma ministers ake atandatũ wĩra akiuga atĩ mwagwetwo inyuothe mwere ũmũthĩ rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ gũtirĩ mũndũ tũrĩ twaigua mũrekie kana muohe matũraga mesa ũcio nĩ wĩra wa president witũ kweli ucio ni ho wa institution andũ arĩa maratũhũra mũno maretwo kodi na marauga nĩ mũragitĩra honge ici na marauga nĩ tũragitĩra ungumania ona matiugaga na mũga control ona matiugaga nĩ tũragitĩra honge icio maugaga tũreke honge icio irute wĩra wacio nĩ mũragiria cirute wĩra yone twauga nacio ciĩke atĩa twauga irute wĩra wacio rĩ nĩo marageria gũciĩka atĩa gũcigitĩra tũrageria gũcigitĩra tondũ nĩ tũramũria atĩrĩrĩ ungumania ũyũ ũrerwo wothe rĩ mwĩku ũkaigua ta rĩu irĩ ndonire mũndũ ũgwĩtwo rĩu Amason Kingi anti corruption yauga nĩ kũgweta ithuĩ twauga aya nao nĩ maraia thĩinĩ wa kaunti tũrerwo reka andũ arĩa marute wĩra na tũtikamaingĩrĩre no tũtiramaingĩrĩra kũmera irekiai mũndũ tũramaingĩrĩra kũmera atĩrĩrĩ macira maya mũkarĩkia rĩ na mũkoha andũ rĩ nĩgetha andũ a Kenya mone atĩrĩrĩ andũ maiya nĩ marohwo na nĩka hau nĩho andũ aitũ maranogera na andũ aitũ nĩ tũkũmathaitha mũno ma differentiate president wa bũrũri na mũici Maina wa Kamanda yarĩ andũ nĩ matige kuona tarĩ Uhuru aiya ũndũ mwega wekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũndũ mwega gwĩ president ũndũ mũru wekĩka no ũndũ mwega maũndũ marĩa mũnene areka bũrũri ũyũ tũrĩ tũreka rĩu tarĩ ciamani wa barabara thĩinĩ wa Kenya barabara iria ndĩrenda gũkwĩra thirikari ĩno yakĩte Kamau na every county gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na barabara irakwo cia rũgori ũngiuma haha rĩu Nairobi ĩno ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Moyale kilomita ta 600 rĩ kũndũ gwathiagwo na thikũ 8 rĩ
urathi na mathaa matandatu kuma guthimo yari gutire handu bururi uyu tararutirwo wira gutire handu bururi uyu kinya maundu ma githomo ma thitima ma maundu ma mangi ma gwaka kinya reri no kaundu karia koneka koru ri kau niko na gutire ona thirikari na America na kuria kungi oro wa corruption ukoragwo niko ndego atire mushimo wa mushimo wa undu mwega wekika ri the president wa ruta wira undu mwega maendeleo moka ri president na thirikari ona mega macio opposition ni igwa gikiuga ona macio mega no na moru mekika ri githe tom president no we wiragwo no ureka maundu ni wagirwo kuwa murigo I agree no na kere andu ni mariganirwo atiriri ni twahitukirie katiba andu monaga katiba ino tari o iria yari na Moi na iria yari na Kibaki andu matiwe ino ni katiba egi yohire president moko ati gutiri mundu ono muthe angihuta ati zoda aruta wira ukono ni president waheirwo twathurire na tukimuthura ithuothe no akiohwo matamu ni ngiri katiba andu aria maramuhura muno reka tuge ni arahurwo muno ni andu a opposition iri gutire mbeca ciurite bururi uyu ukira iria ciurite thiini wa county government na ithuĩ nĩ kuria president witũ arĩ nĩ ũiguaga gavana angĩhutio tugaga nĩ anyitwo na atwarwo narua kũngĩhoteka na atwarwo igoti-inĩ kuria code mena magavana nĩ ũraiguire ta rĩu ira tũrarĩ bunge mũtongoria wa mũng'ethanĩro we mwenyewe ararĩhĩrwo kinya tigiti wa ndege akarĩhĩrwo kinya kũrĩa gũthiĩ gũkoma nĩ thirikari icio cia kaunti Nairobi ĩno ĩ haha nĩwe rutaga mbeca ciothe cia mĩcemanio iria irekĩrwo haha Uhuru Park mũndũ ũcio ndarutaga mũndũ ũcio nĩwe mũici bũrũri ũyũ ndambĩrĩirie Kamau nyamũ ĩtagwo Molasses andũ makĩona ta ndĩ mũhũrũki gũkũ Kenya mũgũnda ĩka 300 Gĩthumo taũni worth about 5 billion cia thirikari nigetha mundu umanyitane na Moi-ri oire mũgũnda ũcio tũhũ rĩrĩa atuĩkĩte temporary kahinda karĩa atuĩkĩte kanu secretary akeheria Kamũthũ hĩndĩ ĩyo aheirwo taũni ya Gĩthumo mũgũnda tũhũ ĩka 200 na equipment ciarĩ kuo cia Molasses cia makĩria ma 2 billion no rĩu rĩ maũndũ macio mothe mationekaga tugathiĩ ũhoro wa embassy ĩrĩa kũrĩa mahũranagĩra na Wetangula gwatuĩka rĩu nĩ ũkana thĩna rĩ refugee yake yarĩ kwĩ Raila tondũ nĩwe warĩ prime minister hĩndĩ ĩyo amũteithie nĩgetha ndagakorwo akĩgwetwo maũndũ moka marĩa mothe ma corruption nĩ ma hĩndĩ ya Kibaki rĩ nĩwe wamakirigia nĩ mũcimi warĩ ungumania ũyũ rĩ nĩ ũgathira bara ĩno ya ungumania nĩ tũgatoria angĩkorwo no tũgatoria angĩkorwo kinya andũ a opposition nao nĩ mekwaria ũhoro wa ma na mauge ona kuria turi ona kuri turahurana nakuo no ti uge thirikari ni reka ũũ na kwa kuria thirikari riu reka tuge atiri bururi no agaya niguo kamureka twitukirie kuma hĩndĩ ya devolution tondu already riu ri thirikari itu ri ikoragwo na 23 governors na wale makoragwo na 24 kuu ni gwatukana twatukanite na mbeca umenye cia thirikari iria nyingi ithiaga counties-inĩ koguo ndũrĩ waigua upinzani ũkĩaria ũhoro wa county government kana maugaga mbeca itwarwo macinani ũraigua Raila akiuga ũndũ ũngĩ ndaugaga mbeca ciothe ona kaba tuwe ciothe tutwarire magavana tondu kuu nĩ kwaragira mbeca aya mheshimiwa Mbeo rũgamio o hanini ndenda tũhũmũke no tũtanahũmũka mheshimiwa mwena wa kamanda tweheretie ũkabira tweheretie kũrĩa mũndũ umĩte tatwira maundu meri maria mangituma a Kenya magacokia president Uhuru Kenyatta 2017 andu a Kenya no mwaka magathura president reka nyambe njuge atiri Kamau president uria twina nake niwe president wa mbere across the country president uria twina kiona ngiri Gĩthumo umuthi andu nĩ mekumũthikĩrĩria arĩ o kĩoneki na maũndũ make atĩ Uhuru ona angĩũka haha ona akore andũ a kodi ngirita cigana ona mũcemanio
ni monaga tiga ni ukabila ria twina guo ri ko ni morio na kwage mundu ta mundu ucio wao uramonia maundu ri andu acio mangikoma mathurite mwana kecio one andu ni moitu muici andu a Kenya ni moya atiriri mwanake president witu tigakorirwo na andu aria mena kehi mangikoma makimuthukiria thirikari ri we mwenyewe as an individual ni mundu very clean koguo andu a Kenya ni moyo korwo kuri na president clean na mundu utari na andu tia corruption na mundu we mwenyewe tiga kugwetirwo mundu andu merwo ati tondu andu aya neo mari na cabinet ni mahusikanite na wicire andu ni metikitie president wa Kenya tumuici. Thegio muno Mheshimiwa Maina wa Kamanda ni mubunge wa Starehe thini wa Nairobi County. Tugicokereria ni ngumuria gitumi kia aregane na guthario kwa nyumba iria nguru thini wa itura ria Starehe iria kuratuka ciguthario ni thirikari ya county ya Nairobi kwa nyumba njeru. Abekuda tumaye Mheshimiwa na ni ndore nikidareherwo haha ni gathufu karia ka nguku na ndaigwa kena pilipili kwa umbali na ndo kwa marajira ni mathondekera Facebook iretwo Kamau Kang'ethe tukumengera muno igerai mundu mira mawoni tukumengera muno yo tumeciuria iretwo Kamau Kang'ethe ni andokwa a protocol marajira